tukitha thaura magathiti Laisho kwenye dhaemwe katikali ya dakika mirogo ere na idhana Omothe ni mudhanya wa juma tatu ni mweri mirogo ere na inya mweri ni wagatada to Tokemole kane gatha toyo ni maliko maheto lito gatheti ni roshi ni roro wa Omothe gatheti Lali nashone gatheti ya to gatheti ya people day ni rogano roa page one Gatheti na gatheti sio the detone siegi olegani na hihi maudu male maikole tuwa meho mamutiti marano Neo dewa mutaratara wa kegeina Oye ne mutaratara uleo kole tuwa kiede kithi ya magoti mutarada No wa Kenya igini adere umeyu meretie na makona ni ya olegani wao na makona ni ya maudu maya Matifati huko wa makeju kiokole ya buge Gatheti ya people daily roigo horo wa showdown Tuesday Mudanyawaru usio wa buge ni gumae kwa makiabia Kwa adereli ya ishivao itiganete Thino wa mutarataroyo wa wadho wa finance bill No mage kogwa Kenya no hede da meha Dete mateti na maudu ma matetama ya maga Ekoro makeone kana kiumi ya kehitoku Kiumi ya geki no gutanyeto kwa kwa kwena adite mrano No de toiga diye nabena na kwehereria Todo gatheti unero ega TMPs matanyihide miro gwena Reu nema koletu makiede kithia moga roku Edhina wa mutaratara oyu wa wadho wa finance bill kana oyu wa kegena Ene kuonania ona kuli ya buge nogu tanyetu kukana kuro kwenatha de jarisi ya meaki Maudumaya ma finance bill magithi nabere gatheti ya the standard Gatheti nolega the revolt continues Olegani ni odhite nabere na kuhiriria a Kenya ni makoletu wa makiuga matiku eda magoti meru A Kenya ni makoletu wa makihudhi na ajira shio the siya megabo ya ugo kureke igweka Gatheti onira atarelia olegani ugedhi nabere na kuhiriria ne kone kanete maudumaya ilafuine ilafune kuratuika Maudumothe ni manaroga mete na muda maudumaya ni mwone kalimu dhenya wajuma mothi Ilafu ikiroga mia ginya anyebo naduma kiamereria kuina anyebo siya kugamatireda mutarata roya wa magoti Agine maina ganyebo siya kuga matire na mweho kona President William Ruto maudumaya no marone kalire ginyegia kanitha ini kule adu maraluga mete kanitha egedhie nabere mahujoba egedhie nabere gudhie hale ya bere kuga matire dohoro wa magoti na adatoisi siya watu kukureke heriria mudhinya waru usio todo wa Kenya makeria nimeha lireiri ya kukuro makiumera varavara ini gudhie nabere na olegani wao maya no maudumarone kanire kule ya mwena wanya hururu kune kuwa President William Ruto warari na gatheti inorega neha kuhi ashemanie na olegani emwe kwa emwe Ado ni mara yumereti na munoa ya metago jenzia ya beojede ni mara yumereti na ni mara abekete nyebo o namwe mara shoka kugirio kwa igira guko kanitha ini na kanitha mudo wothe ya keigira ni araho uragwa tero ke kiudu kebeti maudu maita megi maikarago magekeka no maudu maiviti rabe na kuone kana gatheti ya Daily Nation kanitha dhudha wago kira na dhudha wakuwa na maudome alema diete nabe na kuhereria kanitha rune abireirio na yokuruta mugabo wayo na gatheti inorega listen to youth kana dhikereria duwaku dhikereria mumo oye ni mugabo wa mavishovu ni mugabo wa togoli ya ge kanitha makanitha mabireiria kuruta mugabo ohedera maudome diete nabe na kuhereria na nige ohedera madamano na ditimano makeria itanye togo koreki one kana kiumi ya geke kanitha nira akirete maudu ine maige noliu kanitha ne abireiria ya koigwe kana ikudi tiganete sia kidi ni sia biririo na sio kuruta muhwa na muhali na wabere hena kanitha wa Catholic kanitha wa Catholic ni ukoleto uyo kelela metaratare mo ya adrikali no kanitha wa Catholic leo ukerutira na okay you media kuga thikiriria ndo maudu maya mege magoti adu matigike koro malaria oro ogwo vuli ogeigwa adu magikaya he handu haria harama kaiye he handu mahatire irio macio nemo mega thetine Roshine roo mothi na guabiriria na kulikiria detotole ila atariru ni gatheti ya The Standard Na olili kana kabuni ya wedi ya wa miguda kabuni ya Finales Properties Mena muguda kule muna wagirigiri ni kumaleta Gio Gio Breeze Phase 7 Baroti ya 50 by 100 Ukede diyo shirigi giri magana na mende mamiro kwe tadato Ugerea kahora kahora Na olihe na mierige tadato Ulihe shirigi giri magana matatu na bayo ya adhi mune 0709 504 504 gatheti ya The Standard gatheti eno ya natalia olegani ni odhiete nabida kaka nika odokone kanite adwa ikiroshi odhiru ni mwona neti ya wagi wa kuhiga nila na makoneka matiraka nyo neme kire ama odo edhino wadhirikari ya Kenya Kwanza isa ikuhi alia makoletu na muaburu kumuno ne muumole ya weitaka jenzi olegani na wagi wa kuhiga nila ni onadhiri na bere na kuoneka na wikedi ya radhirire ilafukodu kutiganete kuratu ya kanira aruga meti ya maodo mwode nigeza adu manerele makionani ya matiraka nyo ne maodo magi idhirikari na igine maraigwe kire makina rupuru wa ruto masgo
Kiambu. Irafu nyairo vina iguru Eldoret kirisho na rokoginya na Ivasha na koge koike furoine wa Kenya. Kadetio nila atarelia isho siyote nila aruga metie maudu mwode na nye boy kaolio isisi ya Kenada. Negeza adu makoro na kanyaga kuitrura na adu makoro makiona niya kongolika kwa na mutarata royo mwero wa magoti. Irafu nyige kuratuika ila aruga metie maudu mwode dageka kuma ikumina idhano kumwe dageka mirago itatu. Na kirafu kegu mutatiba exo na kirafu kegegi tago tamasha. Isi nirafu sikule mwana wa Eldoret nekoroneka ni detoteno. Touchdown Sports isi neba ikurago Don Home Kitengera na sio Kimau. Ona sio noirani na maudu tamaya Space next door hamwe na 7D reta go platinum kure muna wana ikuru kogu wadha na koge kuige maudu maya mothi ne marone kanine adu maruga metie nyebo negeadha adu maide na muigiririe uhoro wa kulengana na finance bill na muna no kura kire na adu mireri siya adu makiona niya matiga neide na mekire ya maudu ya President William Ruto eri uhoro yone urone kati uhoro wa Nyairo vii peke yake oyo ni uhoro urone kani uhuji tefruri wei wadhe ona kutweka mevagoyo no nerone kanayo ikore tuoyo wadhe kifagiro neda ine DJ mwe kore muna wakitale weni aro higa ni mararuga metie ruibono waga shoka katale liyaga katika udo marafagete ni aro higa atiare daga kuhura ruibono kiride kena madhuguta ni kiramu edire no ginya ruibono ruga me adu makoroma ke itorora DJ yoyu ni aro higa nera tide keto maita matanyi hile mirogo hile adoma manamu tide kangani adu manage kudete kedo no agimana adhiete no agedha makoroma ke nanyi boka na mae kiodo inegeke giyo the kogo naume matiranyuete na DJ ya aro higa ene kirafu ni manage kinyire hadu marona kwa wata kukuroku inafujo marega kuroga miya ruibo Nogu ni gumana shoki le kuruga miyari webo negeza ado manerele kuga matireda mutarata royo wa finance bill DJ yoyo waro igati mumone wede tenye bosi ya kuivira no mumone wede tenye bosi ya kuivira ni ura kinyin hadu urone kadure nanyi fata nanyi boisho siya mwenye godo ati mareda nanyi bosi ya kivuro li kogo na mare kia kuanerele matireda mauduma ya madhirikali mumoyo uledaga kuhorero nye bosi ya kivuro li na DJ yoyo wakera adhirikali ehoge maruru mariame mashinani ti maruru kahora nane mauduma likirumono kogo maud maya matiga shoke kutuika ni meko hodio Westlands na kuwa nekurane na video siya DJ akeinivi ya kerede na theka ona maudu maya no mara shoke kuonekana naroko rwebono ruraru gametio negeza adu makuro mageka maudu tamaya mareka kukulia kuhoge furorini kirafu kege na kio nekurone kathi itima ike holio na itima siya holio adu ode maga kia tosi siya dimo nao ni mara ina nganye bosi ya kevroli nyebo ide togiuga nenye bosi ya kogadhele ya furori wa Kenya na nyebo isi rone kanga ikiu magro dhene ne adu mara ina gatadu mena ruo muno nyebo isi kuratweka ila ina guwa otu kwa katagati ohedida kuena posta yu merete ya mutaratara wadhi kwa mugu wajasi ya oregani odomu wewele tuwa mutaratara ini oyu wadhi kwa isi mugu wajasi ya oregani nenye bokuroga miyo ilafu inenegeedha adu mamenedari magoti maya meru noha mwena magi mutaratara oyu wa oregani wadhi kwa isi mugu wajane korone kate ne kufagetu mada mano mwenene mudhenya waru usio kogo mudhenya wa satadi maudu maya manye bokuroga miyo ni marone kanile none korone kama mudhenya waru usio mada mano magi manene noma kifagetu postegi nilo iga kwena hali ya nyebo ila aruga miyo ila fuine negeza adu makoroma kiugere liana kuna ni ya matikenetio ni maudu magethiri kari na idhali ilire tu reject hawa gazeti ilo ikakutu kwa ige kura ali idhaa zita siya utu kwa itikariti ya dagike mwe maudu maya mangazi na abela ginyagia idhaa zita na dagika keda tolio hau ashinyalia mumoyo wara huketa kuregana na magoti maya meru rune mare alia na makoiga ni maranyi itabaru meruroga noeno era atafanyo nesia nasiao ashinyali hakuheo theare manaliti na gadheti eno ni maroiga ni makenetio neo shaba wa asia nasiao na gadheti eno rega niraliti na ashinyali aikiro itinganete amwene alimi alia gini ya togoli ya kedini ya gini ya holia vya ashinyali agini professionals ginya ashinyali ya teti na othe ni maroiga atesia nasiao nesie ketewega ni kuwara huka na muno ni kuerutira kofiga maudu maya mage idhirikari kiraha hura asiali no kemwetu ni mana makanenge ya siana siao itingashoke kutuika nego togio menyamaro na idhirikari kana hihi ona ikoro nego shemani ya na muanagiko asiali gini maro inga ate siana isi nego tideko itideketo mono ginyega kinya hadu ikona no ginya siye olerie kogo ga katika odo kari kamo vago ni adu matideketo na adu matideko mono maga kiona no ginya mea li hadu haku tidekere dio ginya hale magyo na tali mudhiroine ona musialio mwene ya roiga nyanani na kehaki na nena furori wa Kenya no adu ni aroiga ni akenete na ni ashoketie mwihoko ni kuona vururi uyu duagite jaba ona gutweka jaba iri ri ro ni jaba
Leo ni adwa miaka mirongo ire na kedo. Aciari ngi nimaro iga, one haria matangi ota guthie mirorongano ine, no ciana cia igithie mirorongano ni megwe ikoro magicinyitirira na nimaranyite mirorongano ino yothe baruhide ino riu. Ni corona ka the president William Ruto. Leo ni atideke to ginya gihana tugiuga ni kona ine. Odogo oyo ni utumite oige riu ni harereirie maundu ma mieri uririkana maita maingi president ni akoretwa akiuga daratigithia maundu megi magoti. Ona tetiera mamuthiorokeire ni makoroga makioneka kame kuihura githuri. No riu na wago tide kirerio anga ni mabireirie kugwagwa ni ta marorete makona maundu maya ni marithio guo kana mage yakororo maundu maya mahoti guthio guo mathuke Ruto ni arasimanite na matuko ya mamu mamuthenya wa ile kanitha ni wa Anglican Christ the King Pro Cathedral ni kanitha wa Kolia Nyahururu na president egoku ni arasimanite na matuko ya mamu ige emwe kwa emwe mumo ukianirira Ruto must go no rio gini uranagirira maundu ma reject the finance bill president ati de kuomono ni tanari hakwe gwitikira ati mitaratara emwe ya githirikari ni hatiririe muingi no arashoka arashejia miario aroiga uria guguthie ni ati ni egukorwo akiaria na mumo aduo the maraigiraga kanitha uyu ni marathuri magu ni forithi na forithi kuratuika ni marethaite wega mena matharaita na marashokire mararuga mamarigicirie kanitha uyu mitha egithie na mbere ona gutire ngari cia muingirite kagirio hakwi na kanitha uyu na ciengirero ciothe kuratuika ni irahingitwo ni forithi kumwe forithi nginya makiganitie ngari barabara-ini nigetha gutikagie ngari gukuhiriria Mumoyo mwe donate kiri okoro kigira kanitha no na meja wa kanitha matina tinga kuinanye bosiao makiugaga zakae oli tudanganya nage otogodega makaiga Ruto must go goko kanitha mugaru no ria gukoretwo atetia ikiro ile ingi matinete kiri okwaria na deputy president gathwaga chagua no rangwe tete maritwa mate ti aria othe manari kanitha oguo aria manari na kanyaga kwaria no president Mena deputy president, no president, gukoneka akiaria, ni aroigaga, kana ni aroonekaga akira kuhoreria madhuguta maya mamumo, akiugea na gekeno muno ati mumo ni owe hadete na mumo ni owe yumeretie, na kwa higa adua ya edhi ni megu ikoroma githikiririo. Ona ni ara kinyine hadu alaga adhiriria mumo ni odewa kwe hada na kualia maudumegi furuli, na kualia maudumegi edhirikani. Ak bishop, wakanidoyo wa Anglican Jackson or the Sapit, weni ara edite president kafene ere folithi, matike gukirira na kuhoresia naisi ikoretu mirorogano, todo mirorogano eno mungaru no ole akwa na koro eno ne mirorogano egikoretwe ya thayu na gutikoretwa na uhoro wa haradio gutikoretwa na maundu ma mahiga goikio gutikoretwa na miakira akio barabaraini gutikoretwa na uthuka gio aido kogwa ole sapiti ndi aroigaga mu moyo koretwa mirorogano ine utige kwa nago ne folithi folithi tayari ni mareketie kuraga adu eri ethi na yodo isi si adu ya moragetwa ni yodo itarira hota gutaukika tugithie na mbere Na de totore ya tario ni gazeti ino ya The Standard Na guli rikanie ni upati kukoro we updated Ni upati kukoro ke update System yaku ya thitima Miteo yaku ya thitima yoweitaga ya token Gaka nika udoreo ni KPLC Ati nogi nyambita yaku ikoro ya updated Na gaka nika udoka hodo Kenya power ni gogo tumira domineri Ino domineri kukoro ina kozi giri Na ni yogo shoka oheo makinya mahodo makuru Medina nigeza mita yaku ikoro ya updated Nigeza hote kudinabe na kukura tokens Rikana nogi nyawiro yukoro kiruteka Bele ya mweri wa kanana agikoro dwekoro wekete ka udugaka ne kuga mweri wa kanana dugaka hota gukorwo kigura tokens tugithi na mbere na gazeti ya the standard na tugishoka uhoro wa juragano ene ndida ko dagweta he adu eri moragitwo ni forithi na kaudu gaka no kanadhi nabe na guthuthurio no na gagithuthuragio forithi matire manaruta ndumireri ya mo forithi uria woregire mwana ke witagwo Rex Kanyike Masai no mu mone de ine we kinyane mu bene ya forithi mu moyo wetu jenzi ne manone ka me kinyane mu bene ya forithi todo kwina bisha ya mo forithi orone ka emwe kwemwe arorere iri aduli thathi na guge kwirwo uyo no wacokire kuraga mundu uyo retwo Rex kuratwe ka mu moyo kehuthira mitambo ya kiri retwo AI aya jenzi ne mamenyete mo forithi uyo na ni mahotete ku nyakuria ikaraga mamenyete nginya family yake oho afitha ya forithi aria makoretwo makiananga na kuhahama arorogani aya ni makoretwo makiani kuoneda ini arorogani aya age kiroge kikira thokia Gen Z mareka maundu mothe meutherini wa social media na nikio maundu mothe mabiriri gukorwo meutherini makambia kumenyeka oho marathi maandamano mena thimo cia kuhura bica ici citago smartphones ogo maandamano maya mothe onani marakorwo me live theini wa mitabo ya TikTok na mitabo ya Instagram na kuria kuge nikio forithi marekora matoyo uria megwika ni undu ni maramenya meka maundu matagiriire mahota gwikora mandikitwo nenda-ini he muforithi wonekanire wega akihinya ciega cia thiri cia mororogani mororogani ucio wahinya gwo ciega cia thiri ngaigua ni arikitie gukua no muforithi uyu onake ni onekanite wega na mbica yake ni ikoretwo iri nenda-ini
Mufulithi oke nake niacokire kuonekana akihura na kuhama mororogani na nionekire akigeria kuihitha hindi iria acokire kumurikithio kamera ona mufulithi oge wati timukeire muiriti mororogani nionekire akunja mutongo yoro rimwe ni kuona kihirigia kamera cia thimu imumurikite akimenya maundu mahata gukorwo magithuka ndumiriri cimwe ikoretwo ikianikwo gukwo nendaini ni jenzi nicio ruhonge rwa kurora maundu megi mikire ya maundu ma mufulithi ruhonge rwa epoa nikwo gwatuika ruhonge ruru rugukorwo rukihuthira ndumiriri cimwe Dedarwa di nabe na gududhuria juraga nota ya mwana kiore Torex. Social media, nerone kanera hoya tagwe kama odumane nyoba siya mohoro isi sita kwa mainstream, itahote tegu kuroige kaniko leto ikegedia nyoba siya mohoro no ikalemo. Olirika na social media, ili kuruguwa the ona kulia adiki ya mohoro, anyoba isi dena matake kura uamali. Nane kyo social media, ekinyete hadu, ega kegea na hinyamune neginye ukira nyoba isi nene siya mohoro. Nikurale na adereti hiyo, nerene ili sita kwa siya Twitter, kulia X, kulia Kenya makidia magirimeno wagwetano marago manete makioria modu wetago Billy Simani ali ni maroigaga arekio yo Simani niwe wetago Chris Nairobian na nikuna tuweka anyi itiro mwenye waga tano a Kenya ni maroigaga domenili isi ya Twitter inisio igigiri ya modu wetago Simani ageru wagero na SJ iga okere la kiodogeke kiado kunyito na adugo shoka kuhitho kodu kwa ya kutaweka ine hide ine oreum Domeri si yao legani ne irone kanide igitoro ginya makanida ine Ego kunyairo fi kanida ine wa Holy Family Maine Basilica Ayudhi ya tatukura tuika ni manaruga metebere ya kanida manyitete federa ya Kenya Magitara giri ya mutara tarawa wa kulega na magoti maya meru Kanida ya giri ya nabere mahuji maraba kurugama Marata aliria na maranida la reject finance bill Na mare kia kugo guo kanida wode Nohi uraho olide magei kanade Maraho olido he mahuji marashoka Maradhi ya nabere gekide kiodo kirona niya Maudu Tovaravara ini na toiravu ini Ginya mauduma ya nimareki tego kinya makanitha ini Gazeti ino nero iga Negatari ya datoisi Ateja wafluri wa Kenya Agikohe mudu koletuo Akionekana hihi niare hithi ya gumowega The President William Ruto Na gazeti ino nero iga The President William Ruto Nia koletuo agitabulika na munoja wafluri wa Kenya Nia koletuo agituo masira ini Mafata nia koletuo Tetu isira ria fata kuri ya fluri wa Amerika No dosyo ona we wafata Woko fluri ini wa Kenya Adumatira utabura Ona agithi Amerika Thafario yodhe ni ahandi Leta ya kunikuo Ne deto ya dege ya goro Elia ahudhirete Kuthi thafari ya Amerika. Kiri yake tumete ya Kenya mage kuona odo awode mwega na adhirikali ya Kenya kwanza. Detwe mweneno ya magoti detwe gini ya witagi mweneno wa besha. A Kenya ni makoretu wa mage kaya no makaya maya mawa matikoretu wa mage dhikiririo na nene ya adhirikali makoneka ona Kenya mage dhia nabe na kukaya aya makoretu wa mage dhia nabe na metugo ya oya witagi wa besha na kuto kuhige makihura kagedhuri no muno ona adu mage kaya president ni akoretu wa kimenate matiri marago dhu igoti president ni okulirika na kiugati magoti ma Kenya mariodhi na kiuga magoti mario gagerero o mwaka ginya magoti makinyege kiroge ya 22 ginyege ya 25% aya nea Kenya marakaya aya nea Kenya maroiga maudu ni marito hile na president hadu hago kaku muameriria aroka kumerati magoti mebadu watide mego dhinabe na kuogerero ginyege ya makinye kirota gia 22% maudu maya moode ni maudu makoretu wa makirara kamo ige uguo jata ya president wili amnuto egi dhinabe na kushagara raja wa flori wa Kenya jata eno ekone kanego shigimana irashigimana goko flori ini Ado igiru ni manoiga ati president Netanyi itiromigu watene ya dhugu na munodu hogeru wa IMF Ati nikiota koletu wakithikiriri ya mateta mamu Igiura wa mwe kiriru wa fisi Deto isi shiothe siya mateta Na matoko ya maa Kenya nede to iratari Yone gathete shiothe Neo dare kia na yone gathete ya The Standard Gathi Gathete ni ya The Nation Hello kanitha ni wali tia igoro ya mateta mamu ige mateta mare makoreto magirie na bere mege mutaratara wa finance bill na togoli ya igiage kanitha ni maroiga thirikari no ginya ikare ikinye hado na ikale the ethikiriria mateta maya marate manyo ni muige atati ni mafati gukoro magithikiriria muige todo muige dorari oro ogu na matoho muige urari ya todo he hado tidikiririo Archbishop Morris Muhatia ori anoe chairman wa mugano wa mabishop wa kanitha wa Catholic ni aroiga thirikari ni tige gwetua bura matuthi thirikari niwege thikiriria mateta ma muingi na Muhatia koiga ati ti mwega kuona mumo riu wi varavara-ini tondu varavara-ini ni kwi maundu maingi mangikika matari mega no Muhatia ni aroigite ati maundu maya marathie na mbere nimo macokaga gutuika thina munene kwoguo maundu maya no nginya marumbuyo na marumbuyo na hinya matanagicoka riu ningi gutuika tari githina gia gibururi no na Muhatia kiugaga uguo ni aroiga mabishop wa kanitha wa Catholic ona matiranyita barubiru ino ya magoti maya meru na koiga no nginya ikwo mugwaruruku na
makoiga ati magoti maya maroka kuhinyereria mwingi na makoiga matirarega magoti makoro magetio no riu kiria mararega ni magoti mangioneka kari ihera oho kanitha wa Catholic ni uraiga forithi mabatie gwikinya matige kuhura na muno kuhuthira hinya utabatie gukorwo ngihuthira hiri no gukoretwo gwina mirurungano na makoiga mirurungano kundu kwingi ikoretwo iri ya thayo magakirigwo forithi marahuthira hinya uri utagirire niki Archbishop wa kanitha wa Anglican Ole Sapit ona kanitha uraiga ciana ici ciyumiritie gukorwo ciina mirurungano itikagirwo ngero guku Nairobi Mutogoria wa Nairobi Archdiocese etagwa Most Reverend Philip Anyoro na kenyaruga kanitha wa Catholic we hamwe na rurungani na koiga rurungani uri ukoretwo we guku bururi ni wa thayo na rurungani ya thayo matibati gukorwo magiukirirwo na njira ire onekana forithi makimokerera nayo ona Anyoro ni aroigite ati tio magiritie arurungani kurira kanithaini hindi ira matiti muraga na forithi guku Nairobi kiumia githiruga kanika undu kona kanire arurungani matiti mone forithi ni magiritie kuigira kanitha no kanitha wari muhinge kogwa Anyoro ni aroiga tio mahingite kanitha na koiga kanitha niri uriro ri andu ngai mahinda me mothe na gakinya handu akoiga kanitha ndukuhingwo giki nikio kiundu kia riuriro kana guku nikuo andu ngai mona mathina moragira no ni aroigire tondu guku kanitha ni githukuru undu wa mbere unda marikoragwo magika ni kwamba kugitira arutwo anini aria maragithoma no kaundu gaka ni aragwitete ati kanitha ndukuhingwo giki gigukorwo kihana tari kiuriro kia andu aria mangikorwo me mathina-ini Associated Christian Churches of Kenya kanitha uria witagwo YCCK onaguo ni urokerera matacukia maria matarairio thiini wa finance bill na kanitha uyu koiga biru ino yahitukio iroka guthinia mwingi na no nginya cenjio ACCK yonerera president arore maundu manene ma ungumania thiini wa thirikari yake handu ha gutengerera magoti na njira nguhi ACCK maroiga ona hatiri bata wa kuongerera Kenya magoti ni ta maroiga thirikari ina mbeca cia kuigana na besa nyige ikoretwo ikiurira maundu megie guku mio hide ni riu a Kenya ni meyumiritie na njira nene kuheana thakame andu aingi makiuga maraheana thakame ya gwikirwo andu aria makoretwo makigurario na magaita thakame hiri ni gukoretwo na maandamano thakame kuratwo ikani iraheanagirwo Sheikh Union Club Nairobi ni iraheanwo gukirwo reana heano no forithi ni marathire maranyita muri urathondekete mihango ino yothe ya uheani wa thakame mundu uretwo Ja Prado uyu ni mwandiki wa Neda None kuratwo ika no murigitani thakame ni iraheanirwo na iraheanwo na gikiro kinene mundu ura gete mifagono yako ya na thakame uretwo Ja Prado ni aranyitirwo na andu aingi ona ni maroigaga matiri maheana thakame mbere iyo maraheanaga thakame rita ria mbere angi ni maroigaga mareyumiria kuheana thakame ni tondu wa andu aria forithi makaguraria muthenya wa rucio hindi iria gwakona maandamano manene koguo rita maraheanaga thakame in advance merigereire kuri andu magaikorwo magaitwo thakame ni forithi muthenya wa rucio giki ni kiundu kingi kironekanie guku Nairobi andu makiyumiria na njira nene muno gukorwo makiheana thakame githie kurekia na maudu macio magi siasa makirima arutu wa primary na secondary aria mekwambiriria break ya midterm kiumia giki kuratuka mekwambiriria break ya midterm kiumia giki no maya mereke kao hede ile arimu anene ya mathukuru wa secondary marorete kure ya gishwaini ni marabiriria kigomano kia o giki gikoragwo gikigomano kia o mweka ni kuratuka arimu tagiri kumi niyo megu ikoro magithie kure ya gishwaini negeza makorome na kigomano giki kiao marathie mubadha o hede ile kuena maudu maya mamiru roga no na aya maroka midterm aruto maroka midterm o hede ya gukoretwo na mirurungano ya mbeu njithi giki ni kiundu kiraonania hihi maundu maya ma mirurungano mahota gukorwo makihiriria na ngathiti ino rega migithia guthie mombatha irari miyuru ona mikawa kundu kumwe ona yo ni irari miyuru andu makihariria aya arimu makihariria gwikorwo makiambiriria mucemanio wao wao mwaka giki na ngathiti rucine ruru Ruhoro ne ubukete wa aria megwikorwo magitongoria mission ya uigi wa thayo kuria Haiti ndeto ikoibuka ati deputy inspector general wa forithi etagwo Nogabo undu umwe na munene wa operations Samuel Chebet akoragwo ruhonge-inĩ wa GSU na mũndũ ũngĩ ũretwo Joyfrey Otunge wa ruhonge rwa AP aya nĩ kubukete ati nĩo megwikorwo magitongoria mĩbango ya uigi wa thayo kuria Haiti bũrũri wa Kenya nĩ ũroretie abithaa kuria Haiti na kũratuĩka abithaa ta ngiri ĩmwe nĩo megwikorwo magĩteithia bũrũri wa Haiti ũyũ nĩ bũrũri ũkoretwo tithĩkĩrĩirio nĩ gengi cia wĩkinaĩ aya ndagweta nĩ merirwo mebange na nĩo mehokeirwo wĩra ũyũ merirwo ndeto ĩno mũthenya wa gatano na ũrĩa wamakinyĩria ndũmĩrĩri ĩyo nĩ inspector general forithi Japhet Koome aya othe hamwe na maũndũ mangĩ nĩ marĩheagwo allowance ndito ya ciringi mirioni ĩmwe nĩ kũratuĩka nĩ marĩtĩkagĩrio gũcoka mũciĩ o thutha wa mĩeri ĩtandatũ makĩrora maũndũ ũrĩa mahana nĩ megwĩkwo na maũndũ mangĩ kũheo tigiti cia ndege maũndũ mangĩ maingĩ na forithi arĩa othe me mission ĩno ya Haiti ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria aya othe mena marupurupu manene manene na maũndũ macio makarikĩrio nĩ ngathĩti ĩyo gũkinyia hau macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ